Tũhote gũtwara wega. Mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ akĩrĩ haha na ngwenda atũgeithie agĩtwĩraga rĩtwa rĩake ndigakĩrĩhĩtie. Karibu sana na ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo. Okay. He marĩtwa njĩtagwo Sarah rĩa gũciarwo Mũthoni wa Mũcoki. Sarah Mũthoni wa Mũcoki. No he rĩtwa Ngai aheire ngĩcenjia. Andũ aingĩ nĩ macomplainaga Facebook, rĩtwa Ngai aheire ngĩcenjia rĩtwa Sarah, ngĩtwo rĩa Joy, rĩa Joy Mũthoni. Ngai akũheire atĩa? Akĩnjarĩria tu, na akĩnĩ confirmĩra through ndungata ya Ngai ngĩgĩcenjia. Ndũĩ kĩbindi ũcenjie rĩtwa? Ngĩcenjia rĩtwa rĩu, no ID yakwa nĩ marĩtwa mau nĩmo Sarah Mũthoni Mũcoki. Sarah Mũthoni, Mũthoni Mũcoki. Yeah. Sarah Mũthoni, gwĩta rĩrĩkũ? Rĩu ũkũgweta, no ũgweta rĩa Joy na no ũgwete Ũguo Sarah. Facebook wĩtaga rĩa Joy. Rĩa Joy Mũthoni. But initially you are Sarah. Sarah. Alright. Haya, rĩu rĩ Sarah rĩ, kehũthĩre Sarah. Hũthĩra Sarah. Ngũciarĩte kũhĩnga mũno. Nĩma. Sarah rĩ, aciarĩirwo kũ? Njiarĩ Mũrang'a. Andũ etagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo Iyego Kangĩma Nyakahũra. Oho. Andũ aingĩ anga arĩa njemanagia nao Nairobi mauga Mũrang'a makoragwo marĩ a hau Mũgoiri, Kangĩma, Mangakũ. No nĩ hinya wĩigue rũgongo rũrũ rũngĩ. Gwitũ nĩ Nyakahũra. Nĩkuo ũrereirwo? Nĩkuo ndereirwo. Ũgathomera? Ngathomera Nyakahũra Primary. Ngacoka ngathiĩ Kĩangonyi. Ngacoka rĩu ngagĩũka Nairobi. Wokire immediately warĩkia form four? Ndarĩkia. Oka Nairobi gũka kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndokire ngĩthiĩ college ya hair dressing. Kwĩ my cousin akĩbundithia hanini. Ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra Kariobangi South. Harĩa ũguo Light Industry. Rĩu hau nĩho ndagĩcemanirie na mwendwa wakwa gwĩtwo Mr. Mwangi Karani. Kana no ugaga wĩ harĩa Light Industry? Hau nĩho ndarutaga wĩra, nĩho ndutĩte wĩra mĩaka kadhaa. Harĩa roundabout ya Kariobangi o hau. Mathomo maku megũthiĩ o ũguo kana nĩ gwakĩ na tũ challenges kana aciari aku nĩ mehotete? Matiĩhotete twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ harĩa wakĩhetũka ihenya ndagĩciria hihi okorwo we Mathĩna marĩ o maingĩ. Warereirwo Mangĩ ona tũtingĩhota kwaria nĩ maingĩ tondũ nĩ meruo. Ndũĩ rĩu ndagĩciria no ũkorwo hihi ũkĩreretwo nĩ mĩciĩ, he mĩciĩ yarĩ nduka gĩcagi na nyũmba ci ihiga. Mathĩna marĩ maingĩ biũ, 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 biũ. Tũwĩre nĩ marĩkũ macio? Mathĩna marĩ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ Nyakahũra, nĩ twaumire Nyakahũra, tũkiuma Nyakahũra tũgĩgĩthiĩ, my mom magĩ separate na my dad. Ma separate na my dad, no hĩndĩ ĩyo rĩu magĩ separate nĩ ndakoretwo rĩu hikĩte. Magĩ separate, macoka rĩu my dad nĩ agĩcokire agĩ pass mwaka wa 2006. Mathe rĩu agĩũka gũkũ Nairobi e haha Kamuru. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mathĩna magĩkoretwo marĩ o maingĩ, no harĩa tũkinyĩte nĩ ndĩrera Ngai nĩ wega tondũ nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Mwarĩ twana tũigana? Twarĩ ana, and I'm the first born. Nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Ngĩigua ũkĩaria ũhoro wa mathĩna wĩ first born. Nĩ niĩ first Nga born. understand tondũ kaingĩ na kaingĩ first born nĩ makĩhotaga Nĩguo. Kũ experience mamwe ma mathĩna marĩa hihi mahitaga family. Aya angĩ no mage kwaria mũno tondũ kaingĩ first born nĩ wagaga rĩngĩ ũkona ndanathoma. Rĩu rĩ, nĩ wagĩũka Nairobi na wandĩkwo. Wona wandĩkwo rĩ, life ĩkĩambĩrĩria kawaida ya Nairobi. No kana woka ũhikĩte direct? Ndiaikarire mũno itahikĩte. Nĩ mathĩna kana nĩ kĩ? Ndiahikire nĩ tondũ wa mathĩna, ndahikire nĩ tondũ nĩ ndendwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mwangi. No, we nĩ weharĩirie? Nĩ ndeharĩirie kũhika tondũ nĩ nderirĩirie kũhika. No nĩ nderaga Ngai ndingĩenda gũkanacemania na maũndũ marĩa Mathe agereire. Nĩ maũndũ marĩ na ruo mũno. Nĩ nderaga Ngai ndingĩenda gũcemania na mũthuri angererie ruo rũrĩa my mum agereire. So from there, nda twamenyanire mũthuri wakwa mwaka wa 2000. So rĩu kuma 2001 nĩguo ndanjĩrĩirie kwenda ũhoro wa gũ conceive. Rĩu kuma na Ũguo nĩ mwahikania rĩu? Nĩ twahikania. Na o ta mũtugo andũ mahikania nĩ makĩgĩaga ciana. Nĩ makĩgĩaga ciana. Kumagia hau rĩu mathĩna magĩkĩanjĩrĩria rĩu ningĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ macio ma kũgeria hihi gũkĩgĩa kana? Mathĩna marĩa manjĩrĩria rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ nĩ ndĩrageria gũ conceive no ndirahota, ndiragĩa. So from 2003 ngĩikara mwaka ũcio Ngĩciria nĩ ndaconceive bado ndiaconceive. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwambire gwĩkĩrania 2000? 2001. O 2001. Eh. Wathiĩ 2002, 2003 nĩ yathira. Three nĩ yathira. Bado. 2004 ngĩconceive rĩu. Na nĩ kũthikĩrĩra silent hanini tiga gũtũnegenera. 2004 bado. Bado. Haya, rĩu 2000 2004 rĩ, 2004 ndiarĩ bado. 2004 nĩ ndaconceive. Ndaconceive ngĩgĩa na miscarriage. 2004. Eh. That is 4 years Mĩaka 4 rĩu yathira. after kũhika. Eh. Ngĩgĩa rĩu ngĩhanda, hũthĩre rĩtwa rĩu, ĩkiuma ĩna mĩeri 3. 2004. Eh. Eh, na by that time ndiarĩ mũhonoku. Rĩu no nĩ ndakĩraga Ngai akĩndirikane tondũ nĩ ndakĩrirĩrie gũgĩkorwo na mũciĩ na twana. Kuma hau 2004 ngĩ 2005, mwaka wa 2005 ningĩ ngĩconceive, ngĩoha nda rĩngĩ. Ndoha nda rĩngĩ ningĩ ĩkiuma. Yauma ningĩ nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno ma kũria Ngai ciũria ciatiganĩte, tondũ history ya gwitũ mũciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ gũtirĩ history ya gwitũ, yani family-inĩ itũ rĩ, all my cousins mena ciana, my sister na ciana. Rĩu niĩ nĩ ndagĩaga na ũndũ wa kwĩyũria kaĩ problem ĩno yakiumire kũ, kana thĩna ũyũ waumire kũ harĩ niĩ. Mũthuri ekuga atĩa? Mũthuri ndararia hĩndĩ ĩyo tondũ nake rĩu nĩ mũmaku, nĩ tondũ rĩu ĩno nĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Ndarageria gũkũhũnga na kũrigwo? Ona ndarahũnga tondũ nĩ gũkira na kũmaka na kũrigwo karĩ atĩa, na tondũ nĩ akĩnyendete, nĩ anyendete ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ararigwo kana nĩ kũnjĩra nyume thiĩ kana nĩ kĩ. So mwaka ũcio wa 2005 nĩ ndacokire ningĩ ngĩoha nda ĩngĩ, mwaka ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra. Ningĩ ĩkiuma. Yauma rĩu ngĩrigwo rĩu biũ rĩu ngũrora nakũ. 2005. 2005. Eh, 2000. We rĩu nĩ wambirie kũmaka Rĩu hĩndĩ? Nĩ yanjĩrĩirie kũmaka na kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Ona ũhoro wa Ngai ndũrĩ ũroka thĩinĩ wakwa. Ũhoro wa Ngai ona ndwarĩ thĩinĩ wakwa ona hanini. Rĩu ningĩ mwaka o ũcio wa mwaka ũcio ũgĩthira, conceive rĩu mwaka ũcio no ũgĩthira. Mwaka wa ngiri igĩrĩ ningĩ na ithathatũ ningĩ ngĩoha nda ĩngĩ. Mũndũ anakorwo na miscarriage nĩ aramenya how painful it is gũkorwo ũkiuma nda. Rĩu ĩyo nĩ nda ya kana. Ningĩ mwaka wa 2006 nĩ ndagĩa, nĩ ndoha nda ĩngĩ. Ndoha nda ĩngĩ. 2006. And six, na ngĩgĩa na hope na mũno tondũ ndeo ndagĩa ndĩakĩragia mĩeri 3, no ĩno nĩ yakĩrĩirie mĩeri 4. Na rĩu tondũ nĩ ndendete ũhoro wa Ngai ona hĩndĩ ĩyo, although ndiarĩ mũhonoku, no nĩ ndendete ũhoro wa Ngai mũno kuma ndĩrĩ o kanini. Arĩ gakũhonoka nĩkĩ? Ndingĩheana gĩtũmi. Kana Ngwĩciria ũkũhũthĩrĩria mũthenya wakwa ndwakĩrĩ mũkinyu. No ũkorwo ũtarĩ na ihenya. Ndwarĩ mũkinyu wa kũhonoka mũthenya, ndwarĩ mũkinyu, reke njuge ndwarĩ mũkinyu tondũ ihinda na mathaa nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Mwaka wa 2006 nĩ ndaohire nda ĩngĩ, na ndoha nda ĩyo nĩ ndarĩ na hope nene mũno. Nĩ yanina mĩeri 3 ũguo nĩ wona kũrĩ ũhũthũ. Ona no njoke thutha hanini, ĩno rĩu ya 2006 ndĩkũnina mĩeri 3, problem yanjĩrĩria rĩu. By then twaikaraga Umoja tu. Problem yanjĩrĩria ndarĩ na mweri na kĩndũ. He my friend twaikaraga nake wokaga gwakwa mũno hĩndĩ ĩyo ndohete nda, akanyũmĩrĩria mũno na nĩ ndarorire twĩ nake. Ndarora twĩ nake nĩ akĩnjĩrire rĩu hana ũũ, onokorwo ndanoninire niĩ tondũ we akĩrĩ na ciana, nĩ anjĩrire problem ta ĩno niĩ ndirĩ ndamĩona ĩna nda ĩ nini. Rĩu we ũrĩa ũgwĩka nĩ wĩharĩrie tũthiĩ thibitarĩ. Hĩndĩ nĩ ũrahota gũshare experience yaku kũrĩ Ndirĩ andũ? ndĩraria na mũndũ tondũ ona ndirĩ mũndũ ndĩ ndĩraria nake tondũ Na rĩu mĩaka ĩyo ndahikĩte ndĩna ndũrathethũrwo? Ndirathethũrwo nĩ mũndũ tondũ na ndahikĩte na 20 years, ndahikĩte ndĩ kairĩtu kanini. Na rĩu ningĩ ndirĩ mũndũ ũranjũria tondũ wa mbere mũndũ ahika ona wĩikarĩte mĩaka 2, 3, 4, 5 na ndũrakinya 25 years rĩ, andũ aingĩ ona matiteng'agĩrĩra gwĩciria rĩngĩ nĩ thĩna. Rĩngĩ ona mũndũ no ecirie nĩ kũrega ũrarega kũgĩa. No rĩu family nĩ ĩrarigwo nĩkĩ, tondũ kũrĩ andũ a family ndakĩaragia nao, ona my mom nĩ ndaragia nake mũno ngamwĩra, na tondũ nĩ arakĩmenya wagĩthiĩ thibitarĩ, obviously nĩ arakĩmenya, in-laws nĩ marakĩmenya wathiĩ thibitarĩ. Ona arata arĩa makĩrĩ hakuhĩ nani nĩ maramenya, no nao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtarĩria thĩna kwauma. Nĩ hakinyire handũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndoha nda ya ĩyo ya 206. My friend ũcio rĩu nĩguo anjoire, akĩndwara thibitarĩ. Na ndũkagwete nĩ ĩrĩkũ. Ndikũgweta nĩ ĩrĩkũ. Akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ nĩguo ndagĩthire, ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ. Athima akĩra my friend ũyũ, tondũ rĩu nĩ ndĩrigirwo nĩ pain ĩingĩhi mũno. Akĩra mũrata ũyũ wakwa twĩ nake acaine thibitarĩ igĩrĩ. Agĩgĩcaina ĩmwe rĩu ĩrĩa yagĩcagũrirwo ngĩgĩtwarwo. Rĩu o tũrĩ o hau ũguo rĩu ũrĩa njokaga kũigua thutha-inĩ rĩ, my mom hĩndĩ ĩyo ndokĩte Nairobi arĩ gĩcagi. Nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri wakwa akĩrwo rũciũ kĩroko tene ũke tene mũno rũciũ, tondũ Muthoni nĩ atwarwo thibitarĩ na rĩu nĩ nderwo thiĩ ngacaine. Sorry. Rĩu kumanagia hau Mathi nĩ aumire gĩcagi agĩgĩũka. Oka nĩguo magĩũkire thibitarĩ kũrĩa ndagĩtwarĩtwo. Magĩũka magĩcaina, niĩ ngĩingĩra, ngĩthiĩ ngĩingĩrio theatre, ngĩkwo operation. Rĩu after maũndũ macio mothe mathiĩ rĩu ma operation gwĩkora gĩtanda-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩguo ndacokire ngĩmenya nĩ nda ya mũkiha ndarĩ nayo. Ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy nĩyo ndarĩ nayo 206. Ngĩgĩa nda ya mũkiha. Na nĩ rĩu ndagĩa nda ya mũkiha na ĩkĩrutwo, ngĩthondekwo na ngĩinũka. Ndainũka nĩguo rĩu ndagĩthire, rĩu maithori manjia hau na mũtũrĩre rĩu waritũha kuma hau. Maithori? Ĩĩ, maithori rĩu mamuna manjĩrĩirie na ndeo rĩu ya ectopic. Ũkĩrigwo karĩ kĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ngĩrigwo, ngĩthiĩ ngĩũria Mathi ciũria ciarĩ nyingĩ mũno. Ngĩcoka ngĩrigwo, yani nĩ ndeyũragia ciũria, ngarora ngona ndikĩrĩ ndaruta nda, ndĩ mũirĩtu ũrĩa airĩtu meragwo mũndũ nĩ arutaga nda. Ndarora history ya gwitũ ngona gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwana. Ngiuma hau ngĩthiĩ kwĩ my grandparents, ndio my grandfather muoyo. Ngĩmũria nake akĩnjĩra niĩ ndũraga hoyaga tondũ Mathi nake nĩ amwĩrĩte karũgano gakwa. So from there 2006 o through ectopic ĩyo rĩ, nĩ ndagereire challenges ciarĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ ndirikanaga harĩ mũtumia wokire gwakwa nyũmba kũnyona hĩndĩ ĩyo ndĩ na operation kĩronda gĩtarĩ kĩhonu. No niĩ ndiamwĩrĩte nĩ nda ndĩ nayo, ona ndiamwĩrĩte ũndũ, no anjĩrire atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndamaka mũno ĩ, tondũ nĩ ndakora wĩ mwega ĩ, na nĩ ndakora ti nda ya mũkiha ũrarĩ nayo, tondũ ndaiguire nĩ operation ĩrĩa ũrekirwo ĩ. Tondũ korwo nĩ nda ya mũkiha ũrarĩ nayo rĩ, Muthoni ndũngĩgaciara mwana. Kai, na nĩyo ũrarĩ nayo hĩndĩ ĩyo tondũ Na nĩyo ararĩ ũguo. ndĩrarĩ nayo na ndikũmwĩrĩte nĩ thĩna ũrĩkũ. Na rĩu ningĩ nĩoka nĩ anjĩra, anjĩra atĩ korwo nĩ ndauga njũke tondũ nĩ ndaiguire nĩ ũrekirwo operation, no ndauga atĩrĩrĩ, njũke nguone, no nĩ ngũhoyaga ndigakorwo nĩ nda ya mũkiha ũrarĩ nayo, tondũ korwo nĩ nda ĩyo ya mũkiha rĩ, ndũngĩkagĩa mwana. Rĩu niĩ nĩ gũkira ndakirire, ona ndiamwĩrire maũndũ marĩa ndĩrathiĩra through, ndiaririe, no ngĩkira. Ndakira kuma rĩu, kuma rĩu hau ndakira, tũtiacokire kwara, ona ndiamwĩrire problem nĩ kĩĩ. Tũkĩarangia nake hau akiuma agĩgĩthiĩ. Auma athiĩ rĩu hau nĩho ndeciririe ũhoro wakwa na Ngai na kũhonoka. Ngĩkira, yani ngĩĩta kamũcemanio through kũgerera maũndũ macio mothe ndagereire, ngiuga maũndũ maya mothe ngereire nĩmona mami witũ ona hang'ĩte ũguo othe kũrĩ aciari kũmoria mathĩna marĩa maya mothe maumĩte kũ, ngĩona tu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhe mwana tiga Ngai. Ũguo aya matihota gũcokia ciũria, ciũria icio no icokirio nĩ Ngai. Matingĩahotire kũnjokeria tondũ ona Mathi arwarĩte nginya pressure. Nĩ ũndũ wa ũhoro Nĩ ũcio. ũndũ wa ũhoro ũcio atũraga thibitarĩ. Mũthuri rĩu nĩ ekwambia kũrio nĩ andũ kana no Mũthuri wakwa rĩu aracokire kũnjĩra thutha maũndũ marĩa agereire. Reke nĩ tũgũka hau twambe tũthiĩ na mbere. Kuma hau 2006 ndagĩa ndeo rĩu mũirĩtu rĩu mũtumia ũyũ thutha wa kũhe rũgano rũu ũguo rũu anjĩrire. Kuma hau itaninĩte mĩeri 3 rĩ, Ngai nĩ endire gũ prove mũirĩtu ũyũ wrong, tondũ nĩ ndohire nda ĩngĩ mĩeri 3 ĩtathirĩte thutha wa operation. Mwe ndoha nda ĩngĩ ningĩ ĩkĩnina ningĩ mĩeri 3 ĩkiuma. Nda ya kaigana? Ona ndihotaga gũcitara tondũ ciarĩ nyingĩ. Ndauma ngĩte nda nyingĩ. Wagĩaga na nda o mwaka o mwaka? Nĩ ndagĩaga ĩkauma tondũ rĩu wagĩa nda wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ arakwĩra tondũ nĩ wagĩa nda nĩ yauma ũgũthiĩ ũthambio. Wathambio ndagĩtarĩ akũhe wĩhe mĩeri 3 kana wĩhe mĩeri 6. Rĩu nona kamũira makuthire no nĩ ũgũkorwo woha nda ĩngĩ. So from there rĩu ngĩtigana na ũhoro wa mwana na ngĩthiĩ rĩu na ngĩhonoka. Rĩu ndahonoka ndiacokire gwĩciria ũhoro wa mwana rĩngĩ. No rĩu nake ona itagwĩciria ũhoro wa mwana, mũthee wakwa no ndonaga nĩ ena stress cia ũhoro ũyũ wa mwana, no ndaranyonia. Nĩ eheage hinya mũno. Rĩu kumanagia na hau rĩu ngĩtigana na ũhoro wa mwana. Kuma 2000 2006 ngĩthiĩ itegwĩciria ũhoro wa mwana, challenges cia mũtũrĩre hapa na pale. Mwaka wa 2013 nĩ ndohire nda ĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wehe span ya mĩaka ta ona 3. Ti, ona ti kwĩhe span rĩu, ona ndiragĩa tondũ ndeno ndeno ya ectopic ciarũmanĩrĩire na ĩno yacokire kiuma rĩ, nĩ ndarĩrire mũno. Nĩ ndarĩrire, maithori marĩ maingĩ mũno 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 mũno, marĩa ona ũmũthĩ ũyũ ingĩigua mũtumia kana thaa ici ingĩigua mũndũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria mũco nĩ atĩa kũrathire kana kĩ, nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩna yani ruo rũu, reke njuge nĩ arũkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ nĩ ngereire kĩratũ kĩu, nĩ ndĩkĩũĩ mũtumia atarĩ na mwana, how painful it is. So kuma rĩu mwaka ũcio gũthiĩ mwaka wa 2013, ndiacokire gũ conceive rĩngĩ, ndiacokire kũgĩa nda ĩngĩ, ona ngĩkira. Ndiacokire yani kwaria ũhoro wa mwana rĩngĩ ona thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ona ingĩonire mũthuri nĩ acenjia kana ena stress ciahanaga atĩa, niĩ nderaga Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakinya handũ nĩ ndahonoka, nĩ ndamenyana na Ngai. Ona ingĩaiguire ngoro rĩu nĩ hinyĩkĩrĩire biũ, ndathiaga harĩa tu ngera Ngai, "Mwathani, he ngoro yakwa hinya na ũririkane mũthuri ũyũ, tondũ ciana thomaga kiugo gĩaku gĩkanjĩra ciana nĩwe ũheanaga." Rĩu rĩ, wakinya handũ rĩu ona ndũreciria ũhoro wa mwana? Rĩu ona ndireciria. Oke kana age? Ona ndireciria ũhoro wake, no ndirĩ ndĩrekinya harĩa hakuga oke kana age, no rĩu nĩ stress ici ndĩrehe hinya na ngateanĩria ũhoro ũyũ biũ, ngacoka ngakorwo nĩ ndarĩ nginya na ciama cia atumia. Rĩu nĩ hakinya handũ, tondũ thutha wa kũmenya niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna rĩ, nĩ ndauma nginya ciama cia atumia, tondũ nĩ ũgũthiĩ ciama-inĩ icio nginya ũkaigua nĩ waikio kiugo gĩtarĩ kĩega, rĩu ũkaigua ngoro nĩ ĩkĩhinyĩrĩkĩrĩire biũ. Kumanagia na hau rĩu nĩguo rĩu ndacokire ndakirĩra rĩu na ũhoro ũcio rĩu wa kwaga gwĩciria ũhoro wa mwana. Nĩ ndĩragereire maũndũ maingĩ mũno marĩ maritũ na ngĩigua mĩario mĩingĩ mũno yakĩrĩ ho. Ya andũ? Ya andũ. Maroiga atĩa? Kwanza mũrata ũmwe warĩ so close to me, na nĩ ndamũrekeire na njĩraga Ngai yakwa nĩ theru. Ũcio ona nĩwe wathiaga akĩraga andũ, na ti niĩ kĩraga andũ, "Mũthoni ndangĩcara, uterus nĩ arutirwo, nĩ ararutirwo uterus rĩu thutha wa operation." Nĩ rũrĩa andũ mamenyaga gũkĩra nginya we mwene ndeto. Ĩĩ. Rĩu nĩ ahunjia biũ uterus ndirĩ, nĩ arutirwo. Ona niĩ mwenyewe ndambĩrĩria gwĩciria atĩrĩ, ĩ kaĩ ndathiĩ ndeka operation, ona tiga nĩ harĩa rĩu operation ngĩcoka ngĩgĩa nda ĩno yacokire ĩkiuma ĩna mĩeri 3 rĩ, ngwĩciria hau nĩho rĩu Ngai eheririe meciria makwa uterus bado ndĩkĩrĩ onayo, tondũ rĩu thutha wa kũigua maũndũ macio mothe, ona niĩ nĩ hakinyaga handũ ngagĩciria kaĩ itakĩrĩ na uterus, tondũ nĩ ndĩraigua maũndũ marĩa andũ makĩaria arĩa marĩ so close to me. So nĩ ndakinyire handũ ngĩra mũthuri wakwa environment ĩyo ndarĩ thĩinĩ wayo tũthame kũrĩa rĩu tũikaraga, na agĩtĩkĩra tũgĩthama. No tũtathamĩte rĩu hau ũguo 2013 nĩ ndoha nda ĩngĩ. Thutha from 2006 nĩ ndacokire rĩu ngĩoha nda ĩngĩ 2013. Kuma 26? Kuma 26. O ũkirĩrĩirie? Ngirĩrĩirie. No rĩu after all nĩ wathiĩ nĩ wahona, no nĩ ũkũhonoka? Nĩ ngũhonoka, na ndahonoka nĩ ndakinya handũ rĩu ona niĩ rĩu nĩ ndona mwana anga ndikagĩa, tondũ mĩaka ĩyo kuma 26 rĩ, 2013 nĩguo ndokire rĩu ngĩoha nda ĩngĩ. That is about 6, 7 years. Eh, ndoha nda ĩngĩ rĩ, rĩu reke njuge ona hĩndĩ ĩno ndĩroha nda ĩno rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ nda understand nĩ atĩa Ngai endaga gũbundithia ũhoro wa nda ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩno ndĩroha nda ĩno rĩ, kwarĩ na fellowship ndanjĩrĩirie nyũmba rĩu thutha wa kũhonoka na kũgerera maũndũ marĩa ndakĩgereire marĩ maritũ mangĩona ndingĩhota kwaria tondũ tũtirĩ na time. Aya rĩu thutha wa kuoha nda ĩyo ya 2013 rĩ, nĩ ndakoretwo ndĩna fellowship nyũmba. Twahoyaga na atumia angĩ, twahoyaga na ona ũmwe nĩ my friend atuĩkire pastor. Rĩu kuma hau nda nĩ yanyitĩrĩrwo na mahoya, my friend. Yanyitĩrĩrwo na mahoya. Twahoya. Rĩu nĩ hakinyirie andũ watiga kũmahitha. Nĩ marona rĩu tondũ nda nĩ ĩkĩnenehire. Na nĩ yauma stage ĩrĩa yumaga ya mĩeri 3. Na yathiathia. Na yathiathia yakinya mĩeri 4. Right. Yathiĩ mĩeri 5 ona rĩate nguo. Na twambĩrĩria mahoya na twahoya mũno. Twahoya mahoya mũno. Rĩu ona ndambĩrĩria nginya gũthiĩ kanitha kĩ hapa na pale, gũthiĩ kanitha kũhoya. Na ona ndahoya ũguo na kũnyitĩrĩra na kĩ na kĩ ũguo nda ĩyo no yaumire. Mũthenya ũmwe ndokĩrire rũcinĩ rũmwe. Ngĩkora bleeding ĩiyũrĩte nyũmba. Ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩthiĩ ngĩrutwo ningĩ mwana. Rĩu hau nĩho ruo rwakĩingĩhĩire mũno makĩria. Ngĩũkĩingĩha, ruo rũkĩingĩha biũ thĩinĩ wa ngoro rĩu nĩ tondũ nĩ ndarĩ na hope nene mũno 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 na mwana. Na nda nĩ nenehire na ndĩrĩ yakinya hau. Rĩu nĩ ndakinya mũico rĩu wa mwana ĩyo 2013. Ngiuga rĩu ndĩ thibitarĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩrire, ndĩ thibitarĩ ĩrĩa ningĩ ndatwarirwo nĩ ndarĩrire mũno. Ngĩrĩra mũno mũno kũndũ nderire Ngai ndakanekĩre nda yakwa mwana, kũngĩkorwo nĩ akahe mwana ũngĩ acoke aume, no angĩkanamenya ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa kũndathima na mwana, akanareka nganakua mwana. Nderire Ngai ũngĩkanamenya biũ biũ Mwathani ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, mĩeri 9 nĩ ngoha nda na rĩkinyanĩre, ihinda rĩu nĩ ngakorwo ndĩrĩete, no angĩkorwo nĩ nganagĩa nda ĩngĩ yume, ndiarĩ ready, ngĩra Ngai ndigakorwo ndĩ ready na ũndũ ũcio. Thank you Zipi Gashenga marwega nĩ guoko gwaku kũheaga hinya. Twĩna Sara ndĩrekĩra rwĩmbo nĩgetha ndĩmũhe kahinda kau ga ĩkĩra hinya. Oh, wĩkĩre hinya Sara. Rĩu ũcio From 2013 rĩu thutha wa gũkĩnyitĩrĩra mwana ũyũ na mahoya na gũkĩhoya mũno. No nĩ njugaga nĩ harĩ ũndũ Ngai abundithagia ndirĩ nda understand, no nĩ njũĩ one day, one time I will understand ũrĩa Ngai endaga. Kumanagia na hau rĩu nĩ ndera Ngai ndikenda ruo rũrĩa ndagereire hĩndĩ ĩyo, nĩ nderire Ngai ndikenda kũgerera ruo rũngĩ ta rũu ndagerera. Ngĩra Ngai ihinda rĩaku rĩakinya Mwathani wahe mwana nĩ ngacokia ngatho. Na nĩ ngashare testimony ĩno ya mwana, nĩ ngashare testimony to the whole world atĩ we wĩ Ngai na nĩ ũhotaga. Na nĩma ngĩkira, na rĩu kumanagia na hau ngĩriganĩrwo na ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa mwana kuma 2013. Rĩu kuma 2013 rĩu nginya mwaka ũyũ tũrarĩ wa last 2017. Kuma 2013 gũthiĩ nginya 2017 rĩ, nĩ thaa icio ona nĩ ndakuire, ona nĩ gwakinyĩte handũ by the way nyambe njoke thutha hanini. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩceki gĩkĩ gĩokire kĩa mwana rĩ, rĩu ona nĩ ndaga Ngai. Ngĩona Ngai ka Ngai atahotaga. Ngĩcoka ngagĩa na hinya, ndathoma maandĩko ma Ngai ngagĩa na hinya, ngamenya ti itherũ Ngai Arĩ o gĩtĩ-inĩ ona maũndũ maya maritũha nĩ ndagĩaga na ũndũ thĩinĩ wakwa wanjĩkagĩra hinya tondũ nĩ ndaiguaga nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ njũĩ Ngai no ageka ũndũ. So kuma hĩndĩ ĩyo 2013 mwaka wa 2017 nĩ ndakinya mũico rĩu na ndanoga rĩu nĩ kĩhiko. Yani wapirikwe mwana kuma 2001 na this is 17 years down the line ndũrĩ ũrona mwana. Mũthuri no akirĩrĩirie. No akirĩrĩirie ona nĩ anjĩraga na akanjĩra ona waga ndigatigana nawe. Ona waga ona nĩ anjĩraga ona wandiga ndikahikania. Na nĩ ma last year reke njuge niĩ nĩ ndanogire 2017 nĩ ndanogire nĩ kĩhiko na ngiuga rĩu niĩ tondũ mwana nĩ akĩagire biũ reke njuge kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjia gũthumbũra rĩngĩ rĩu kuma mwaka ũrĩa. Wakinya handũ rĩu wona rĩu ndakinya handũ ndona ndikagera ngĩona rĩu tondũ nĩ ndĩmwĩrire ahikanie mũno na ndĩraigua nĩ ndamwĩraga tuhikania rĩu mĩaka ĩyo nĩ thire mũno na ngamwĩra njohore. Ngĩkinya handũ ngĩtigana nake for 4 months last year 2017. Ngĩehera mũciĩ. Ndehera mũciĩ rĩu nĩ acokire rĩu agĩkĩhũrĩra thimũ tũgĩkĩaria na ngĩcoka. No nĩ warigwo ũracoka kĩ? Nĩ ndarigwo ndĩracoka nĩkĩ. No gĩtũmi kĩa njoke rĩ, harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ yao ndikũmũgweta rĩtwa nĩ twakoraindire nake hĩndĩ tũtiganĩte ngĩmũria mũthuri wakwa nĩ kwarĩ through mwanake ũngĩ wao. Rĩu nake rĩrĩa aiguire nĩ ndĩroria Mwangi rĩ akĩnyandĩkĩra thimũ message akĩnuma ciugo ciarĩ na ruo mũno. Akĩnjĩra kwao ngacoka nĩ gũciara ngĩciara ciugo ciarĩ nditũ mũno nĩmwe itangĩhota kũgweta on air. No nĩ ndirikanaga ũtukũ ũcio nĩ ndarĩrire mũno. Ndaraire ũtukũ mũgima nĩ ndarĩ na maithori maingĩ mũno na ngĩrĩra mũno ũtukũ ũcio. Na nĩ njugaga no wega tondũ nokorwo nĩwe wakĩhũthĩrirwo nĩ Ngai ngĩgĩcoka mũciĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndoire ikinya ngĩcoka rĩu gwakwa thutha wa gũikara mĩeri ĩna rĩu itarĩ hamwe na mũthuri. Rĩu hĩndĩ ĩno ũraria na Ngai ũkamwĩra ma arĩkorwo ndacoka ũĩ. No rĩu hĩndĩ ĩno rĩu message ici ndandĩkĩrwo ciĩna ruo ũguo rĩ nĩ ndarĩrire mũno mũno mũno. Na ũtukũ ũcio rĩ rĩu hau nĩho nderĩire Ngai nĩ ngũcoka kwa mũthuri wakwa tondũ niĩ ona ti ndarĩ anyingata. No ndacoka mũciĩ ũcio nĩ ndĩrenda we wĩ Ngai wĩgocithie na wĩtwo Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ ngwenda ũmenyekane atĩ we kũna we Ngai nĩ ũtũraga muoyo. Yani tũraria ũhoro wa mĩaka 17 ũtarĩ mwana. Rĩu ngĩra Ngai niĩ nĩ ndĩrenda gũcoka kũu no ndĩrenda rita rĩrĩ mwathani we wĩgocithie na wĩtwo Ngai. Nĩ ndakutire maandĩko matheru ma Ngai harĩ kiugo kĩanjĩkagĩra hinya mũno gĩkoragwo thĩinĩ wa Exodus. Katika wana wa Isiraeli ciana cia Isiraeli ciaragwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ kũrĩ gũtigakorwo na thata na gũtikagĩa na umi wa nda. Ũguo hĩndĩ ĩno ndĩrarĩra maithori maya mothe nĩ nderaga Ngai mwathani tondũ we nĩ waugire katika wana wa Isiraeli hakutapatikana tasa hakutapatikana uharibifu wa mimba. Umi ũyũ wa nda na rĩtwa rĩrĩ thata njĩtagwo nĩ andũ kana rĩumire kũ na we nĩwe werĩire ciana cia Isiraeli gũtikoneka. Rĩu ngĩanjia kũhoya hĩndĩ ĩyo tarĩ niĩ mwana karĩ niĩ Ngai aragĩria ihinda rĩu. Na last year mweri wa kana rĩ nĩguo ndagĩcokire nyũmba. Ndacoka nyũmba o ngĩhoyaga rĩu rĩu ndacoka kwanza ndĩ strong in faith na njũĩ titherũ na matitherũ atĩ Ngai nĩ njũĩ no ũroka. Ndaikarire rĩu mweri wa kanana ngĩikara mweri wa kenda mweri wa 10 nĩguo ndohire ndenge. Oh, Tũcokererie arĩ thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka 13 nĩ ma ti hahũthũ arĩ rĩmwe hakĩroigire ti hahũthũ kũmĩrĩria maya mĩaka 17 not a joke ama kama mũikarĩte na mũndũ ndarĩ anogio nĩwe wakinya handũ ũkona biũ biũ kwĩragwo kwĩ Ngai no niĩ ndiramuona. Imagine 17 years kũrĩa wĩikarĩte mĩaka ĩrĩ nĩambĩrĩirie kũnegena 17 years. Anyway, reke tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathaa. So from kuma rĩu hau ndacoka mũciĩ mweri wa kanana, ngĩikara mweri wa kenda, mweri wa 10. Ĩĩ kwĩ mweri wa kenda ndĩ kanitha-inĩ gwitũ rĩ, nĩ ndirikanaga ndĩ rangi wa mũthenya ũmwe nĩguo ndaiguire ndonire vision ndĩ kanitha-inĩ, ngĩona ngĩanĩka tũkuo twa mwana ũguo ũrĩa mũndũ angĩreherwo gabica ũguo. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Thomaga kanitha Christian Foundation Fellowship, CFF. Ũrĩkũ? Wa Donholm kana waku? Nĩ thomete Donholm, nĩ thomete Bunyara na nĩ thomete Dandora. Tũthiĩ na mbere. Haya, kuma Dandora ĩkoragwo rungu rwa Pastor Esther. Haya, kumanagia na hau rĩu maũndũ nĩ makĩthi nĩ ndareherwo vision. Ndarĩ Dynamo CFF town. Ngĩona rĩu ngĩona vision rĩu ĩyo ndakĩonire ndĩ ngari-inĩ, ũndũ ũcio ũgĩcokera rĩngĩ. Ai rĩu nĩ ndaririkania rĩu ningĩ ũhoro wa mwana na nĩ wariganĩire. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩthiĩ mũciĩ na ngĩanjia gwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa ndĩronire ũkĩanjia gũthumbũra. Rĩu Sunday ĩyo yarũmĩrĩire rĩ, ngĩthiĩ kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndauma mũciĩ ndathiĩ kanitha Dandora CFF. Ndathiĩ kanitha rĩ, ngĩthiĩ Sunday tũkĩhoya mahoya ma rũcinĩ rĩ, rĩu nĩguo ndaiguire thĩinĩ wakwa ngĩigua ngĩanjĩrĩria ngĩririkana rũgano rũrĩa ndĩronete ndĩ taũni Dynamo lunch hour. Ngĩcoka rĩu ningĩ ndĩ gũkũ rĩ, nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa nyanjĩrĩrie ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũrangia wa ũhoro ũyũ wa mwana. Ngĩanjia rĩu ningĩ kũhoya ngĩra Ngai ũrĩa watongoragia mahoya akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩikarĩte mũno rĩ, Ngai akwĩrire na ndarĩ ahingia rĩ, nĩ wanogire nĩ ũndũ ũcio rĩ, ririkania Ngai. Na Ngai nĩ ahotaga. Rĩu agĩgĩtũmĩrĩria agĩtwĩra Ngai e hinya na nĩ ahotaga, na tũkĩrwo tũririkanie Ngai maũndũ macio mothe tũhetũkĩire through marĩa twanerĩrwo nĩ Ngai na ndahingĩtie. Rĩu ngĩanjia kũhoya ũhoro wa mwana ndĩ kanitha-inĩ. No ndanjĩrĩria kũhoya ũhoro wa mwana rĩ, ngĩigua thauti ngĩikara thĩ. Ngĩigua ndoria atĩrĩ, ũrahoya nĩkĩ mwana na nĩ ngũhete? Ai, rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa. Ona ndahingũririe maitho nyambe ndore nũ ũranjarĩria. Ngĩigua thauti o maita merĩ. Rĩu kanitha wathira rĩ, tũkĩinũka rĩ, ngĩthiĩ ngĩrũgama handũ ndarũgamire. Chemist yarĩ hingũre hau ũguo. Ngĩgũra na hĩndĩ ĩyo ngĩgũra rĩu kanyamũ kau karĩa gathimaga atumia nĩ moĩ he tũnyamũ tũgũraga twa test twa gũthima ũhoro wa kuoha nda kana nĩ wohete nda. Thĩinĩ wakwa ngĩigua rĩmwe ndĩna hinya. Ngĩririkana ũhoro ũrĩa ndonire ngĩanĩka tũkuo twa mwana ndĩ kanitha-inĩ, na rĩu ningĩ nĩ ndona ningĩ ũndũ ũyũ rita rĩa kerĩ. Nĩ nderwo ndĩrahoya mwana nĩkĩ. Ngĩtiga kũhoya ũhoro wa mwana. Actually ndanjĩrĩria rĩu gũcokia ngatho, ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wega. Kumanagia na hau rĩu ngĩanjia gũcokia ngatho na ngĩthiĩ ngĩgũra kanyamũ. Ndathiĩ nyũmba rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wa mbere, ngĩra Ngai tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũtũraga muoyo, na nĩ tondũ nĩ njũĩ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩ na nĩ. Niĩ kana ĩno ĩna thikũ 2 kana nĩ 3 niĩ nĩ ngũthima. Ngĩthiĩ ngĩthima na ĩkiuma positive. Rĩu kuma hanigia na hau ngĩmenya rĩu ningĩ ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu tondũ nĩ ndĩronete ũndũ ũrĩa taũni ningĩ rĩu Ndĩ CFF ya Dandora nĩ ndona ningĩ ũndũ ũyũ. Rĩu hau nĩho ndamenyire ningĩ nĩ ndĩrohire nda. Rĩu nĩ thutha wa gũcoka rĩu ngĩmenya ndĩna nda. Rĩu nĩ kwanjia gũcokeria Ngai ngatho, kwanjia kũhoya, kwanjia gũgĩeterera. Arĩa mahoya nayo rĩu matũire kũ? Arĩa mwahoya nao? Amwe ona nĩ makuire ngoro na rĩu ona amwe rĩu ona acio twahoyaga nao arĩa ndatigirwo nao nĩ marĩ anini na arĩa aingĩ nĩ arĩa manjũkĩrĩire tondũ andũ ona nĩ makũrigwo karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ hoyaga, ona angĩ makĩanjĩrĩria kuga ũcio ti Ngai wa mahoyaga, nĩ magũtiganĩria. No hakĩrĩ arĩa rĩu ngwĩciria nĩ harĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete mũndũ destiny connect ũtũraga nao matagũtigaga. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmenya rĩu ũhoro wa nda. Ngĩkĩambĩrĩria ngĩhũrĩra boyfriend ũngĩ wĩtagwo Wambũi, arutaga wĩra kwa media, ngĩmũria nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ nguona, rĩu akĩnjĩra. Rĩu nĩ ndagĩthire ũguo ngĩbuata ndagĩtarĩ ngĩhoyaga. No bado ndĩrarĩ na ihinda iritũ, mweri wathira no ndagĩaga na ũndũ ũrĩa wa guoya. Na mĩeri 9 yathira nĩ ndakĩgĩire kahĩĩ getagwo Isaac. Wow. Amba ũtige. Initially wetagwo Sarah na waheo kana karetwo Isaac. Hey, okay. So wĩna kana thaa ici? Ona ke haha studio, ke haha nja. Hey, anga no goke haha gakĩrĩre ĩ. Tondũ rĩrĩ, rĩu rĩ, hey. Ũguo rĩ, above all rĩ, ũguo kaba kwĩhoka Ngai. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩra andũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩũmĩrĩria ngoro cia atumia. Na makĩria maũndũ mothe nyũmĩrĩrie athuri. Athuri arĩa monaga mũtumia aikara mĩaka 2, araikara mĩaka 3, makanjia kũ-blame mũtumia. Niĩ no njarĩrie athuri kwanza mũno mũno mũno. Na njĩrĩrie athuri magĩe na ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Na mũthuri o wothe harĩa arĩ bũrũri ũyũ witũ, ona arĩa aratwĩrorera nja, arĩa maratũigua, mamenye atĩ mũthuri tiwe ũkoragwo akuĩte mwana. Ciana nĩ Ngai ũheanaga. Tondũ gũtirĩ ũndũ ndekire hĩndĩ ĩyo itekaga. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩticenjagia. Na njoke njĩre athuri ũndũ ũngĩ. Nĩ kaba kwenda mũtumia waku na gũkirĩrĩria. Mũthuri wakwa nĩ anjĩraga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ithuĩ tũtigakua tũtarĩ na mwana. 17 rĩ, Mwangi no eragwo ahikirie thata na wa mũtumia, ona nĩ acarĩirio nginya mũtumia ahikie. No ndetĩkĩrire macio mothe. Rĩu niĩ no njĩrire athuri magĩe na ũndũ wa gũkirĩrĩria atumia ao. Nao atumia magĩe na ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Mehoke Ngai tondũ in all things we are doing, na maũndũ marĩa mothe challenges iria ciothe tũrahĩtũkĩra mũhuro ũyũ wa riũa, atumia arĩa especially matarĩ na ciana mararĩra, ona kana ndũrĩ wa conceive nda ũrĩa nda conceive-aga ikauma. Niĩ no njĩrire atumia magĩe na ũndũ wa gweterera Ngai. Tondũ ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga Thaburi atĩ Daudi nĩ etereire Ngai o kũmweterera. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire Ngai nĩ egocithirie igũrũ rĩgiĩ Daudi. Reke njuge nĩ nyonete Ngai e mwĩhokeku mũno. No ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ihinda ũtangĩnjĩra, no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ ekĩrĩte ciugo thĩinĩ wa kanua gakwa na cia kũmenya atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga na nĩ kũrĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Tondũ ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ anjehereirie marĩtwa macio mothe ndanetwo nĩ andũ, ũmũthĩ ũyũ ndĩretwo Mama Isaac kana Mama Bevan. Na ndamenya ũguo rĩ, ngoro yakwa ĩgĩtiga kũmaka, ngiuga ndĩhoke Ngai. Akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora, gũtirĩ ũngĩmũteithia akaga kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ Maũthĩ maguta nĩiguaga arĩa hoyo akaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kwĩhoka Ngai. Etagwo Mwangi Zakayo andamenya ũguo rĩ ngoro yakwa ta maka ĩgĩtiga kũmaka ngiuga ndĩhoke Ngai andũ ũcio no ũgegetie Sara witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na rĩrĩa ũkuona ngĩcaina. Thank you Muthoni wa Nyaga na nyĩmbo icio ciarĩ tondũ Muthoni akĩina rwĩmbo rũrũ rĩ thutha wa testimony ĩrĩa nake aheanire. It was a painful experience no etereire Ngai nake atũrie 10 years down the line Ngai nĩ egũkũhotanĩra Muthoni aikorwo nĩ my sister ũrĩkĩtie kuona Ngai na agagĩtĩkia atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Athengi mũno makĩria ndungata ya Ngai Pastor Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm na nĩ njĩra ngũgeithia mũno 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 makĩria. Nĩ pastor nyendete mũno Ĩĩ. ananyitĩrĩra na njĩra ya magegania. Right. CFF Donholm ĩrathimwo nĩ Ngai na ĩtũre. Magi Francis nĩ njĩra ngũgeithia mũno na akĩnjĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ũrageragĩra macio kararĩ o gatuna no karahĩtũkire. Amen. Na akĩnjĩra ngũgeithia nĩ ma thahabu njega rĩ ĩgeragio na mwaki. Amen. Wanakinya ha gũkua ngoro ũkaigua biũ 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 mũtũrĩre waku na ta imagine wandiramaka tondũ rĩrĩ mũthuri waku ndakũingatire we nĩwe woimire ũgĩthiĩ Ndanyingatire rĩu rĩ we nĩwe wagwo nĩ kuma thiĩ no we nĩwe woima wathiĩ ũguo we ndakuĩte ngoro no onaga hena ihinda. Wow, tũkamba kũrũga ithaa no nĩ tũgũcokeria nĩgetha atũhutĩrie tu hanini ha challenges iria mũthuri ageragia hĩndĩ ĩyo iria aracokire kũmwĩra thutha mũtheri acoke ndangĩaga kaũndũ angĩra atumia ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria mũndũ wĩ situation-inĩ ta ĩyo na ndangĩaga kaũndũ angĩmwĩra wona twarĩkia kũrũga ithaa tondũ nĩ thaa 2 na ndagĩka 1. FM, Kĩgoco FM, ũthikĩrĩrie Kĩgoco FM, ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM, 104.8, Kĩgoco FM, no nyĩmbo tu, mataro mega. Kĩgoco FM, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM. Mathaa ũkĩreherwo nĩ Mawega Company Limited, endia mehotanĩire a mburoti na mĩgũnda Kenya. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thikĩrĩria tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria, wĩgwatĩrwo nĩ wega wa Ngai ona wĩhũrĩrĩrwo nĩ roho. Kũinĩkĩrĩria mũthenya na baruthi wa thayũ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM 104.8 FM. Camirwo na ũtaũkĩrwo nĩ kiugo ũgĩthikĩrĩria mĩtambo ya Kĩgoco tũkĩinĩkĩrĩria na baruthi wa thayũ. A man, oh yeah, standing on corner. Mũini wa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Diamond Achievers. Njĩtagwo Josephine Njenga. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill, business number 865760, account number ũihũrie 1091, wĩkĩre mbeca ciothe kuma ciringi 50, na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Thengi mũno. Mũini wa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Diamond Achievers. Atĩrĩrĩ mũini, wĩna nyĩmbo ciaku ũtungĩte na ndũĩ ũkwanjia kũ na ndũrĩ ona kĩ. Ithuĩ Diamond Achievers nĩ tũkũhete kĩande gĩa kũrĩrĩra nginya ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Wĩyandĩkithie nĩ ithuĩ ũmũthĩ na ciringi 5,000 peke yake ũtuĩke memba, na ithuĩ tũkũrekondere nyĩmbo ciaku hatarĩ marĩhi. Tũcoke tũkũingĩrie kĩhĩtahĩtano-inĩ ta gĩkĩ, wehotanĩra na andũ me 5,000, tũgagũtwara bũrũri wa China ũkoere video ya rwĩmbo rwaku kuo hatarĩ ciringi ona ĩmwe kũruta mũhuko waku. Ũka na yu wĩyandĩkithie mathenya marĩa twĩ namo matanaiyũra. Tũcerere wabici-inĩ citũ Nairobi, Gatkim Complex, 6th floor, thutha wa Ronald Gala Post Office, na no tũhũrĩre thimũ namba 0799 230 870 kana 0725 322 726. Diamond Achievers, twaimarisha muziki na biashara yako. Kĩgoco Classified, Mawega Company Limited makũreheire wega mama nĩ ithama rĩa kuma ũkombori-inĩ nginya gwaku mũciĩ. Mena Pros Thika Road, Kenyatta Road, exit 13, mita 800 kuma Thika Super Highway, Muiga Inn na nĩ gated community. Ũndũ ũmwe nĩ controlled development na no ndagĩka 20 kuma Nairobi taũni, ndagĩka 4 tu kuma Juja City Mall, na thogora wa mirioni 2.2. Warĩha deposit ya 500,000, balance nĩ maragwĩtĩkĩria kũrĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na discount ya 10% kũrĩ agũri a mbere 20 kana warĩha cash. Mĩgũnda ĩno nĩ ya ithimi cia 40 by 80 na 50 by 100. Kuona mĩgũnda ĩno nĩyo mũthenya hatarĩ marĩhi, tũcerere ofici-inĩ citũ Kasarani, igũrũ rĩa Family Bank, kũng'ethana na Kasarani Police Station, ngoroba ya gatatũ. Thimũ nĩ 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, twĩna ũmati kũndũ kwega no gwaku. Ngoro yaku yetagĩrĩra mũkũmbi. Etagwo Shiro wa Digital, ihinda rĩa Ngai. Menyeria ngoro yaku gwetagĩrĩra Ngai nĩguo atwĩra na hatirĩ ũndũ ta nganja. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Shiro wa Digital atũkinyire wega thaa 2 ihandĩtwo wega na ndagĩka 8. Wakamwĩra njokereirie kwĩ Sara nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia kana akĩarĩria mũtumia ũkorwo thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa situation ta ĩyo, no ũkorwo hihi ũhikĩte ũkanina mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩ wambĩtie kwĩmena, okorwo hihi wĩna mĩaka 5 mũthuri waku nĩ arakarire. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte mũthuri ũcio akorwo e mũkirĩrĩria ũguo. Ona nĩ ndeciria no nyende tu gũcemania na mũthuri ta ũyũ, tondũ mĩaka 17, it is not a joke, tondũ angĩkorwo mĩaka 10, no imagine mĩaka 17 wĩ icio akĩrĩ ithurano, hakuhĩ ithurano 4. No, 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 hapana. Rĩu reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Jambo Capital Initiative, tũcoke tũcokererie. Na rĩu ndagũtwara gũkũ kwa andũ megwĩtwo Jambo Capital Initiative, ndĩna mwĩhoko ũrĩ ũmwe wa arĩa mahingũrĩte account gũkũ. Ngoretwo ngĩkũhe cia Jambo Capital Initiative, na ĩkorwo ndũhingũrĩte account ta makani maka rĩu we ndũrĩ ũndũ, ndũrĩ ũmwe wa arĩa marenda gũtonga, nĩ tondũ Jambo Capital Initiative mokĩte kũhũthia maica ma gũsave, mokĩte kũhũthia maica ma makahũthia mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa tuonaga atĩ andũ matũraga kũrĩa marĩte raini. Ũmũthĩ ũyũ no ũhote kũhingũra account yaku kana account gũkũ kwa Jambo ũtegũbatara atĩ gũtinda ũgĩthiĩ kuo atĩ ũkare raini. Aca, ũrĩ hau haku riko-inĩ no ũhote kũhingũra account, ona ũhote gũtũma kanyamũ karĩa watinda ũgĩthũkũma, karĩa ũrenda gũsave maka o ũguo raithi makĩria. Na ngwĩre Jambo Capital Initiative no marakũhe wĩyathi wa gũkorwo ũkĩhota kũruta mbeca icio ihinda o rĩothe rĩrĩa wacibatara, atĩ no ũcirute rũcinĩ, no ũrute past thaa 10:30, no ũrute ũtukũ, no ũrute holiday, no ũrute Sunday. Gũtirĩ na gĩthimi, matigwĩkĩrĩire kĩhingo atĩ gĩa gũkorwo atĩ he mũndũ ũrabatara. Njĩrĩga gũthiĩ kũngĩ ngĩrwo atĩ barũthi tũhe thikũ 14. Ngĩrigwo kaĩ mbeca ciakwa irekwo analysis. Ũkageria gwĩka mathabu kũndũ kũngĩ, nginya ũrathiĩ kũruta mbeca ciaku wĩtagio title deed, anga thiĩ ũke na birth certificate, anga KCPE slip, anga ũgetio good conduct, na nĩ mbeca ciaku. Rĩu kwa Jambo Capital Initiative maũndũ macio nĩmo meheretie, magakũhũthĩria mũtũrĩre, nĩgetha ũhoro wĩgiĩ gũsave, kũhingũrĩra account, gũsave, kũruta gũkahũthwo na makĩria. Reke ngũtũme kuo kwa ihinda rĩrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na account, thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa tũhingũre account na ihenya, wone handũ ũngĩsave hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Waingĩra kũu rĩ, ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, nĩ ũgwĩtio paybill number. Wetio paybill number, to nginya ũgĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo business number. Na wona waingĩra hau nĩ ũgwĩkĩra 131 797, 131797, na o ta mũtugo account number twĩkĩraga namba itũ ya kĩbandĩ. Ũguo wĩkĩre namba yaku ya kĩbandĩ, ũcoke ũhinye okay. Wĩtio amount, andũ rĩu tũrekĩra ciringi 700, kũrĩa kũngĩ magĩtia 2000, ithuĩ tũrenda 700. Warĩkia gwĩkĩra 700, rĩu account yaku wĩkĩre okay na ĩhingũke. Wekĩra 700, ĩyo nĩyo ĩra qualify we kũhota kũhingũrĩrwo account yaku, na nĩgetha fairo yaku ĩkorwo ĩkĩhingũrwo hau hau, na nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩgetha ma verify details ciaku. Ũguo akorwo nĩ ta thaa ici, magakũhũrĩra rũciũ rũcinĩ, no ũtigĩrĩre nĩ weka ũndũ ũcio thaa ici. Wona wakĩhingũra account rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũsave, na nĩ wega ngũhe till number, tondũ ũrĩcivaga na till number. No ririkane ndũkarengwo na ndururu. Till number nĩ 131798, 131798. Ririkane nĩ kũrĩa kwa Buy Goods and Services. Warĩkia gwĩka ũguo, rĩu ũkĩmenya rĩu we wambĩrĩria gũsave kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3, we nĩ ũra qualify gũkorwo ũkĩheo rũni gũkũ kwa Jambo Capital Initiative. Maũndũ macio makorwo mahũthĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo wĩ kũrĩa mũciĩ wa Thika rĩ, marĩ na rũhonge rwao kuo harĩa stage ya Kenya Mpya, o harĩa Kenya Mpya ĩrũgamaga, kuona kĩmenyithia kĩandĩkĩtwo Jambo Capital Initiative. Na kũrĩa Gĩthũrai 45 nĩ nyũmba ĩtagwo Wajukuu Plaza, ngoroba ya kana. Murang'a nĩ Mathioya Plaza, ngoroba ya mbere. Naikuru nĩ Kĩmotho House Shopping Mall, ng'ethera Sheikh Paview number A32, ngoroba ya mbere. Ha ũhoro makĩria, ũra thimũ icio mete oro rĩu: 0721 317773, 0721317773 kana 0721 384832. Oya thimũ yaku ĩro rĩu, ũhihinye *483*99# na ũcoke ũrũmĩrĩre mataro marĩa ũkũheo. Nĩ wĩhingũrĩre account na wambĩrĩrie kũiga oro rĩu. Ndũkanarĩ ũtaigĩte kanyamũ, ndakũria ona ũngĩkaiga ciringi 50, ũkĩrĩte mũndũ ũcio ũtanaiga. Jambo Capital Initiative, secure and borrow. FM. We nĩ thaa 2:13 na kĩrĩa makia nĩ ũũ andũ magegio nĩ Ngai witũ. Ngai witũ hinya gũkĩra ũthũngũ mũna warĩ ndi gĩthukai, tondũ mĩaka 17 rĩ, rĩu we ũrakuĩte ngoro rĩ, ta maka rĩu mongiuga atĩa? Tika wĩna gĩtũmi kĩiganu ũngĩrũgamia mbere ya Ngai uge atĩ biũ biũ atĩ nĩ ũmwetereire ũkanoga 17 years. Ha? Aya, rĩrĩ ti itherũ na thengiũ mũno Terĩ wa Ngai ũroiga barũthi githĩria mũgeni ũcio mũno na rũgano rũritũ mũno, no niĩ ndona magegania ma Ngai atĩ nĩ amũhotanĩire. Nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja, na tondũ ndũmĩrĩri iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria ma mũno, rĩngĩ ndihota gũcithoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda. Ĩtĩka tuhe Sara kĩoke gaka nĩgetha wakamũira ugĩte ũhoro, tũkĩmenya kana nĩ kũheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩbatara namba ya ndagĩtarĩ, ũhe teithia mũtumia wĩ situation-inĩ ĩno, teithia mũthuri wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ ta gĩkĩ na nĩ araigua hihi nĩ anogirio nĩ mũtumia wake, ũngĩona nĩ orire agĩthiĩ akĩmũtiga thĩna-inĩ ũyũ, ndũngiuga na before hihi ũgĩteithĩtie mũtumia ũcio, ũgĩtũhe experience ya mũthuri waku during kĩhinda kĩu kĩa mĩaka ĩyo 17 agĩciana we ũrĩa akwĩrire. Reke njuge harĩ Mwangi, Mwangi no mwena-inĩ wa arata mamũritũhagĩria mũtũrĩre mũno. Na niĩ njĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkanora mũtumia wa mũndũ ndarĩ na mwana rĩ, ruo rũu gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũrũ understand no Ngai. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai matwĩraga Samuel nĩ mwana nĩgetha Samuel onekane. Andũ othe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, ngwĩciria ruo rũu nĩ ruo Ngai understandaga rwa gũkorwo mũtumia atarĩ na mwana. Njuge mwena-inĩ wa andũ megwĩtwo arata rĩ, nĩ maheage athuri arĩa atumia ao mataconceivaga na hinya thayũ. Ti rĩrĩa mena ikeno-inĩ ciao na koguo makera makametaga marĩtwa macio maritũ, tondũ rĩrĩa mũthuri etwo marĩtwa macio maritũ, ona akinya nyũmba ende kũhe mũtumia wake thayũ, ona wende kũhe thayũ, no ũrĩ ona mũthuri ũyũ ndarĩ na thayũ, ona wende gũcaria thayũ atĩa, no ũrĩ ona ngoro ya mũthuri ũyũ ti ngenu. Rĩu no njugire arata mũno mũno korwo no mahe athuri thayũ rĩrĩa maranyua kũu, onao makamomagĩrĩria makamera mũtumia waku no akagĩa angĩkorwo nĩ ndĩretereire na nĩ ndĩragĩire rĩ. Niĩ no njĩre atumia athuri maheage arata thayũ. Na mwena-inĩ wa mũthuri wakwa, niĩ ngiuga atĩ nĩ anditũhĩirie mũtũrĩre mũno, no njugire maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa mahoya, tondũ rĩrĩa ona mahinda macio mothe ndonaga ndarĩ na rĩngĩ nĩ egũka nyũmba nĩ erirwo kĩũndũ kĩritũ. Rĩu ndaheo mwana ndainũka, nĩ anjĩrire, akĩnjĩra harĩ hĩndĩ manyuaga njohi na athuri manyuaga nao, na mũthuri ũmwe akĩmwĩra, "We wahikirie tata." No ciugo icio nĩ okire nyũmba ena maithori maingĩ mũno mũno mũno, na akĩrwo okorwo nĩ waremirwo nĩ kũmũte mũtumia ũcio rĩ, twĩre tũke tũmũrute nyũmba. Na nĩ okire nyũmba ena ruo rwarĩ rũingĩ mũno, no niĩ noka nyũmba ndageria kũmũria thĩna ũyũ nĩkĩ rĩ, ndĩmũhĩtĩirie nake ndararia, anjĩra nĩ akanjĩra the following morning rĩ. Niĩ ndetereire ngĩmũria, ndanjĩrire rĩu ndeto nyingĩ rĩ, arakĩnjĩrire ndakĩheo mwana. Rĩu ũkona experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ, athuri arata ake aingĩ nĩ mamũheage pressure. Haya, na mwena-inĩ wa family yao bado gũtiagaga andũ gũtiagaga pressure cia kuma gũtiagaga mwana pressure ũrĩa cia ũngĩ. Kuma mũciĩ, na gũtiagaga bado andũ maramũmĩrĩria. Na niĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no njĩrire bado families iria ciĩna atumia mataroha nda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Niĩ rĩngĩ kũrĩ makinyĩte handũ na family-inĩ yao magakua ngoro, kana makona rĩngĩ mũthoni ndakagĩra mwana witũ mwana. Niĩ no ndĩmeririe atĩrĩrĩ, magĩage na ihinda rĩa gwĩtana ta family na makahoya, tondũ ũhoro wa mwana tiga Ngai ũngĩhota kũhe mũndũ. Ona mwarĩ wa nyina kana cousin kana mamu wao, ona kana mami witũ, ona kana my sister, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuĩra mũndũ mwana atĩ akũrehere nĩgetha ũgĩe na gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Mwana, maandĩko ma Ngai matwĩraga nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Children are blessing from God, na kĩrĩa gĩothe Ngai aheanaga ta kĩrathimo kĩa mwana. Family yamenya atĩ mwana nĩ Ngai ũngĩheana, reke andũ a family makaheage couple ĩrĩa ĩtara conceive thayũ, magaturagia maru mageta Ngai, tondũ rĩu arĩa marĩ thĩinĩ wa family both sides, gwitũ na kwao rĩ, arĩa makĩaragia Kana rĩngĩ magakua ngoro rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ angĩrũgama auge atĩa, tondũ nĩma nĩ marona Ngai Ona no ũrĩa ekĩte. aconokeire Ngai. No aconokire. Na arĩa hihi manakĩario mĩario ĩtarĩ mĩega rĩ, niĩ ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ ngoro ciao cihana atĩa, kana rĩngĩ meraga Ngai atĩa, kana rĩngĩ ngoro ciao nĩ kũhera iheraga, kana mekaga atĩa, tondũ kwĩ Ngai rĩ, niĩ no njugire ngumo na rũgoci icokerere Ngai, tondũ nĩ atũheire grace ĩyo ya gũkirĩrĩria mĩaka ĩyo tũrakirĩrĩirie. Na nĩ ma ngumo na rũgoci icokerere Mwathani, tondũ nĩwe ũtũhete kĩrathimo gĩkĩ kĩa mwana ti Isaac, na nĩwe ũtũmĩte ũmũthĩ ũyũ njĩtwo nyina wa Isaac. Njuge family ĩgĩe na ũndũ wa niĩ no nginyĩrĩrie mũno families matige kũhe andũ pressure, mahe couple ici thayũ na mamahoere Ngai, tondũ ciana mwana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Isaac rĩ, aminĩte laughter na Gĩkeno nĩ morĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno. So nĩ ciugo cia Bibilia irahinga. Alright, thank you mũno makĩria. Na mũthuri ũcio nĩ angenia mũno ũcio, akorwo kũrĩ athuri magwo nĩ kũheo ngerenwa Kenya, Kenya nĩ mũthuri ũcio, na it's well, na nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Pastor John Blessed wa kũrĩ FM moja. Nĩ ndamũmenya na nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ, ndanoya no ĩyo nĩ tũkũrũa ndauma gũkũ. Alright, rĩu akĩnjĩra ngũgeithie mũno na agakiuga atĩ tũra celebrate ũndũ ũyũ tũrĩ ithuothe. Amen, amen, Pastor Dong. Ndĩkĩrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Thank you mũno makĩria, Njogu wa trench coat, Joy Fei, Wambo Janet, Amos Nkrumah, mũndũ gwĩtwo Tabenjeri Shiro, Favored Esther Muthoni, Shiko wa Tima, Bosari Dorcas, mũndũ gwĩtwo Reverend Mercy, thank you mũno makĩria. Powerful testimony from powerful woman of God, restoration is her portion. Amen. Wow. Amen. Thank you mũno makĩria, o hamwe na ndũmĩrĩri ingĩ kuma gũkũ Facebook, na geria kũhutia hihi cigana ũna kũringana na mathaa, tondũ na mathaa matiranjĩtĩkĩria. Thank you mũno, Shiko Kawambo, mũndũ gwĩtwo Vielina, thank you, mũndũ gwĩtwo Sabina Mso, thank you Sabina. Anyway, geithĩka mũno makĩria, Sabina Mso, mũndũ gwĩtwo Monica Wairimũ, thank you. Na he mũndũ ndona akiuga atĩ ma athuri ta acio monekanaga ku? Nĩkuo nĩ tondũ wa Mwathani. No mũndũ oiga atĩ angĩona mũthuri ta ũcio rĩ, amenye he mũthuri ta ũcio wĩ handũ aigĩirwo rĩ, anga ndangĩrara kwao, ngĩrara akĩmũcaria. Mũndũ witũ Shiro na akina Anna Virginia Sebastian na akina Bromash mwarĩ wa Mũngai, Jacinta Kimotho, o hamwe na akina Pastor Rose Rachel, thank you mũno makĩria. Ndihota gũthoma ndũmĩrĩri ici ciothe tondũ nĩ nyingĩ, no wĩtĩkie nĩ ndaciona. Rĩu rĩ, nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ wa mũndũ hihi ũngĩenda gũkinyĩra ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũgũkũhũrĩra ũmũmĩrĩrie, na tondũ kũrĩ andũ hihi makĩrĩ na mĩaka ĩtano, mĩaka 10, mĩaka 2, no nĩ araigua biũ biũ ta akuire ngoro, na maririkane video ĩno mũno ahote kũmĩona thĩinĩ wa page ya Barothi wa Thayũ o rĩngĩ. Rĩu ĩ yothe tuma live guo ndũnahota gũtene tũkĩambĩrĩria, ndũkamake tondũ ĩthiĩ page nĩ ũkũhota kũmĩona. Thiĩ na mbere. Mbere ya hene namba yakwa ya thimũ, reke ngeithie andũ arĩa Alright. Wa mbere kwamba kũgeithia my mom, njoke ngeithie Bishop Harrison Ng'ang'a na mũtumia wake kũrĩa arĩ, ngeithie Pastor Gitai from Donholm, Pastor Dongo, Pastor Esther, Dora CFF, wamekuwa baraka kwangu, manyitĩrĩire mũno mũno for those 9 months, Wambui wa Mũturi, my sister, my brothers, ndĩmageithie mũno. Na njoke njuge ũrĩa wothe wĩ harĩa arĩ, tondũ ona ngĩ ndihotaga kũmakinyĩrĩra, wanarũgama ithenya rĩakwa nĩgetha nganakua mwana, no njĩrire Ngai amarathime, amarathime mũno. Kũrĩ manarara rĩngĩ makĩrĩra nĩgetha mũthoni akanoha nda, na rĩu mwana nĩ agĩũkĩte. No njugire Ngai amarathime na mũhuro ũyũ wa riũa matikanage kĩndũ. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 711 682. Cokera rĩngĩ. 0707 711 682. Okay, ngwĩciria ngũkumagaria na rwĩmbo rwĩtagwo Bairũ cia Wanga, tondũ rĩu andũ mariganĩrwo nĩ bairũ ciaku ngũrũ, magerie kũ download bairũ ciaku njerũ. Alright, thank you mũno makĩria. Amen. Alright. Aya nĩ thaa 2:22. Mũgeni wakwa nĩ ũcio, nĩ twarĩkia Testimony Monday. Ũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook wakwa, page-inĩ yakwa Barothi wa Thayũ, kana page-inĩ ya Gosh FM Kenya, nĩ ũkuona video ĩno ũkĩrĩrorera, ũkĩmĩbuata kahora kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na ũhote kũmĩshare nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo hihi anekora thĩinĩ wa kĩũndũ ta gĩkĩ, nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega.